ya Inoro TV. Kirage kwa mwirori wa ceceni Inoro TV haria hothe uratwamukira uri umuthi ari tariki 13 mweri wa kanana mwaka wa 2026 umuthi ni wa kana muthenya uria tugitaga na kimoni moni wa Thursday na muthenya wa umuthi tukorwo tukirora thirikari ciothe cia matura 47 na tukiaria horo wa thirikari 47 tukorwo tukiaririria horo wa bururi handu hothe waruma nisio county number 1 to county number 47 na kiboni moni no muthi tukoro tukirora umuthi ni thiku ya 361 ire itigarite nigetha tukorwo tugicoka irebe-ini iria githurano kinene kia mwaka wa 2027 hihi we uri ta mwiroreri wa Inoro TV muikari wa county iri uri ni ukoretwo kiamukira motungata miaka iyo irikitie guthira ina na hihi mwaka uyu ungi umwe utigarite hihi ni matanya mariko ukiri namo na hihi ni mariko mawekirwo ni mariko mawutekirwo thirikari ni uramihoka gukorwo ikinyaniri motungata maria mari manifesto-ini ya mwaka wa 2022 na ni ureterera maria matigarite ukiringithania na maria yeranire ni megukorwo magikinyirika mothe ihinda-ini riri tutigitie ria thiku 361 mauni mutukorwo tugitereta ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi na ndikiri na ageni aria majereire thiini wa studio aria megukorwo magituteithia gutaukwo ni ndeto ino makiria tukire na Honorable Daniel Boy anake ni muteti kuma kuria mwena wa Kififiri kana Kipipiri na oho tukire na Honorable Kamau Thinwa ni muteti kuma kuria mwena wa Juja tukire na mheshimiwa Peter Kimari na kini muteti kuma kuria Mathioya na atongoria ya othe ni megukorwo magiteithia gutaukwo ni ndeto ino makiria ikigimainie na hihi haria twerekeire mwaka uyu umwe motungata ni megukorwo makinyiranite ni urigiti ni githomo manifesto ni gukorwo hingitio gatagati ga thiku icio ni njitagwo Ikuwa wa Boci ririkana ndikitwa mohoro mahurite cemba kundu gutiganite na megukorwo magikuhe uge waku na oho no twandikire kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na wathie kuria kwa YouTube tukiri ku mathaa 24 nyambe njikirira turumu hau tucemanie mwena urio ngi nyambe ngurore maria maragethie na mbere guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi. Dakoro gitaria mwirorere ketwabe to igire turore maria maragithie na mbere guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi na tukiambirania ni ati munini wa county commissioner wa Narok ya gatagati John Gathogo ni atongoretie mihango ya guthukangia na gucina macini cia ciothi cia kamari 17 iri nyitikanite thutha wa mugururio wa maafitha a borithi tauni-ini ya Narok mwena wa Majengo na kuhinga biashara ici makiuga biashara ino ya kamari iria itari njitikirie ni thirikari ni thukitie mbeu njithi na njira nene nginyagia arutwo aria mari micii kuona manjitie kuingira kamari-ini na gutiganiria mibango ya uthii wa na mbere. Sisi kama serikali tumeamua kutokezea kupigana na illegal gambling ili wananchi wetu waweze kuishi maisha yao vizuri, waweze kutekeleza majukumu zao za nyumbani inavyostahili. Na tungetaka kupeleka ujumbe wetu kwa kila mmoja ya kwamba hatujakamilisha, bado tunakuja. Kwa hivyo kama kuna mwingine ambaye bado anafikiria kwamba ataendelea na hii biashara ajue kwamba tunamfuata na tutamfikia. Pia niseme kwamba wananchi tunaomba kwamba tuungane pamoja. Popote pale mnaweza kujua kwamba kuna hizi gambling machines, mtujulishe
ili pia tukishirikiana na nyinyi tuweze kuhakikisha kwamba mji wetu na kaunti yetu ni safi kutokana na hii uchafu ya gambling machines ambazo tumeweza kujua kwamba zinaleta madhara kwa jamii. Kwa hivyo hii kazi inatekelezwa pamoja, hata wananchi wako ndani, wale ambao tumeweza kuhusisha ili tuhakikisha ya kwamba hii kazi inatekelezwa kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Na tukitigana riboti ni ati ruhonge rwa wandikithia wa andu ni ruruguretie mutaratara wa uheani wa birth certificate kuhitukira nenda. Ni mubango wanjiriirie mucii munene wa Nairobi ukirongoreria kuhuthika icigo-ini ciothe cia bururi. Makiria mari taoni-ini ya Narok, maobitha kuma ruhonge-ini rwa Thama matongoretio ni Samuel Lukanu maugite mubango uyu ni ero ukugunikia aingi aria mahingiriirio kumana na itumi itiganite. Muingi ni uritio gwithema kuhuthira njira cia Google wigwatiri-ini wa maratathi maya maguciarwo gukirikana. Muigana wa brokers ni ongererekete ta uria Yusuf Mohamed munini wa Commissioner Gong mari na Samuel Mushiri afitha wa county maratariria. Nasema natakona kama wewe utaka theme ya wakati huu everybody counts, na inahusiana vile vile na technology, na mara ya kwanza katika taifa hili certificate sasa inakuwa issued through digital format. Tunashukuru serikali kwa kuwezesha sisi kuweza kuissue certificate through digital format. Unaweza kuapply certificate kwa nyumba na uweze kuprint kwa cyber, uweke kwa mfuko na ufanye nayo mambo yako. Tungeomba wakaaji wetu, aswa nitaongea kuhusu Kajiado County, ni kwamba tuache kutumia wale middlemen. Ukiwa unahitaji, as long as uko na notification yako, nenda tu pale ofisini. The office is very open kuhakikisha kwamba imehudumia watu. Na kama una changamoto yote, ofisi ya DCC iko mahali pale, na pia wale washikadau tofauti ndiposa tukaweze kuhakikisha iko sawa. Hawa brokers wanakuwa very slippery. Pale kwetu kila tuking'ariza macho hatuwapati, lakini bado tunasikia kuna brokers. Hawa brokers wako wapi? So yamkinika kwamba hawa brokers wako huku kwa village, huku kwetu Shags, huku ndani ndio brokers wako. Na hawa brokers hata si watu wa nje, foreigners, hapana. Ni watu wenyeji, wanaongea lugha yetu na ni wenzetu. Hata sisi ndio tunawajua, alafu sisi ndio tunawapromote wao, because kumbe mtu hana kazi wala shughuli, amekuwa shughuli yake ni kuchukua hii 500 yangu ndio afanye mapato yake. Furahia leo juu ya kupata birth certificate. Juu tumeteseka sana, tunaenda kwa visi, tunaambiwa birth certificate zetu ziko Kajiado na hatuna uwezo ya kufika Kajiado. Tunaitiswa pesa mingi, lakini tumefurahia saizi juu tumeletewa karibu, na tunashukuru tu chifu wetu kwa kazi mzuri yenye ametufanyia. Kama wakaaji wa Gishagi tulipata birth certificate, hatukuitiswa pesa mingi, tuliitiswa tu pesa kidogo. Haki tumefurahia. Kwa leo tumesaidika na birth certificate kupitia ofisi za machiefs wetu. Tumefurahi sana. Tumekuwa tukisumbuka sana, unaendea Kajiado, unapata broker, unakuliwa pesa na usaidiki. So Mungu awabariki sana, tumefurahi. Matagitigana na ishishigio heyani wa birth certificate kana kadi cia guciarwo ni ati gikundi kimwe kia mbeũ njithi mwena wa Burat gukoni county-ini ya Isiolo ni kiambitie macindano ma muthako wa mubira wa maguru, na uria tanyitwo kuguciriria mbeũ njithi matiganite niguo methemanie na uhuthiri wa dawa cia kurebia, umaramari na ihiko cia tene ihinda-ini riri cukuru cihingitwo. Macindano maya na maria marabangitwo na kuhurwo njeki ni gikundi kia Burat Approachable Intellectual Scholars Association nikio Baisa maguciriirie timu 11 cia anake na timu 7 cia airetu. Mwikiriri wa Baisa Elija Chepkelimo augite mubango uyu utanyitwo gukuria taranda cia mbeũ njithi na kumathiriria kuhunjia thayo matura-ini. Oho munini wa chifu wa Burat Elia erite kinae aria maumite mubango-ini uyu akiuga ati ni uronania kio gia thirikari gia gutigirira ati kwina thayo na thayo unduratharara. Mathako maya meguthie na mbere kwa ihinda ria ciumia igiri. Tumeungana ili kwamba tuweze kuleta vijana wetu pamoja kwa kuweza kuwatoa katika hali ambayo si nzuri ya madawa. Pia tunashughulika maneno ya usalama. Ndio maana siku kama ya leo tumeweka peace tournament. Fanya mentorship program
ambayo tunaelimisha vijana. Kwa wale hawana uwezo wa kucheza mpira, wanakuwa na nafasi yao, tunaweka darasa zao ambayo tunawafunza na tunawaelimisha umuhimu ya kuishi ukiwa kijana mzuri ambaye hujajiingiza kwa madawa za kulevya. So tunawafunza ili waweze kupata elimu nzuri. When they come from different areas, we use them as administrators also in early warning systems. Kwa mfano, mostly unakuta in various parts insecurity inaweza anza in other parts alafu ina cross the blood border. Unakuta they can also relay information in terms of early warning system for insecurity issues. Hii kikundi ya Baisa imefanya kitu kizuri kwa jamii, sababu inaleta matabaka ya vijiji tofauti hasa kwa vijana, kusudi wakaweze kujuana na kucheza na hata kutambua talanta zilizoko ndani yao. Gatho mwirori wi thiete na mbere gutwarana na ithue na nituingira ikereka ringi riria tugukorwo tukigirira ndereti methaini na tugukorwo tukirora kuma riria gukirire tene tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2022 na ugithii ugicagura na ugiikia kura hau kabere ni wahetwo maratathi ugathoma na nimo twitaga manifesto miaka ina ni irikitie kuinikirira na muthi uyu kuri tariki 13 mweri wa kanana mwaka wa 2026 tutigitie thiko 361 nigetha tukucoke oirebe-ini riu waikiirie kura na kuri no waikitie nigetha ugateithika. Hihi maundu maria wathomire maratathi-ini mau twitaga manifesto makinyaniritio nginya ha? Mwaka uyu mutigarite ni urona ta maria matigarite me ukorwo makihinga uteti niguo cio ni uingirite ni tuonete thama ya ciama ateti ni marauma ciama ici magithiaga iria ingi twerekeire ha turi ta bururi na hau ni hoto gukorwo tukirikira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ndimunyite ogeni thiini wa studio cia Inoro TV kuria tugukorwo tugitwarithi na kundeithiriria na gutaukwo kana gutaurira makiria mwiroreri witu wa Inoro TV kiria turakiaririria hakuhi na niyo hindi na mheshimiwa Peter Kimari ni kuma kuria gicigo kia ubunge kia Mathioya ni county-ini ya Murang'a na wakiri okuo ni ugikorwo gitwira hindi yo ari kuo maria mwekire na wakiringithania na ihinda riri gunyitio geni muno gatagate hau twina mbeu njithi kijana barubaru mheshimiwa Kamau Thinwa kuma kuria kundu gugwitwo Juja ni county-ini ya Kiambu na twina Daniel Boy kuma Kipipiri ikuria county-ini ya Nyandarua ndaigwa thaici kira mundu no wa Nyandarua na okarao ni to ikorwo tukirora maundu mau ria maikarite mheshimiwa reke twambiririe nawe ukigeithia mwiroreri tuingire hau we gwenda kwamba uringithanie thirikari iyo yari hau mbere na thirikari iria iriho umuthi ugicihe marks kuringana na uruti wa wira. Thengio muno bwana Ikua mwega mwiroreri wa Inoro. Ndina gikeno kinene muno gukorwo haha muthenya wa umuthi otoguo mwaigua nditagwo Peter Kimari wa Kihara ndari mubunge wa Mathioya constituency kuma 2017 nginya 2022 na ndina mwihoko 2027 ni andu a Mathioya ni makahe kanya kange ga kumatungata na ndarora maundu maria mari kuo toguo Ikua wauga ni turona andu aitu ni matete mwihoko na njira nene muno tondu kwina maundu maingi muno mathiete mamagumeire thiini wa bururi na ni tondu wa mibango gukorwo ndirekwo na njira ire yagirire ungiringithania na hindi yo ya Uhuru Jubilee government miaka 10 ya Uhuru na maundu maria atanyite gwika na maria mekekire ni tuonaga maundu maingi muno mahingire. Even tugirora some of the flagship projects ta SGR ni kindu kiari giakinyire ni tuge nginya Nairobi na ni tori na mutanya ati ni giguthie na mbere na ni ahuthagira nginyagia kuona ati ni mari na mutaratara ari na vision ni harenda gutwara bururi tondu andu mangite mwihoko ona magiaga gukorwo mena vision maundu maingi muno ni makwamaga ni turona kahinda gaka nginya na projects imwe iria cianjiriirio hindi ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni cia stolire riu ni hindi maratengera tagwito kuria Murang'a mau roads dress iria contractor uria wikuo no akana
magoka akeherio agoka akeherio na turaigwa no mahaki matumaga maundu mamwe macenjie corruption ni yaingirire muno mbeca cia muingi igakorwo ni iraio na njira nene muno na uhoro ucio ugakorwo ugatuma bururi ucoke na thutha ona twina barabara ingi ona cio twanjitie ona ta ya haria kuma ka jama guthie mananga guthie nginya gituge shoi ukona barabara yo yakinyire igikwama riu twina contractor ganaguo wakana president okete kuruguria barabara yo maita meri bunge kamiti ya bunge yokete kuruguria barabara yo rita rimwe ithu ni twa launchete barabara yo twina CS Macharia nekianjia igicoka thirikari ino yaingira contractor ya wariho akiehera riu makirehe contractor ongi na kiararemwo arehera riu mararehire contractor wa gatatu na kaundu kau ni tuonete kundu kuingi gagikika ungithie nginya barabara ya kuma haria Keno guthie Marwa ona yo nginya contractor uria mucaina wariho no kuona kuri ona gathina hega section nuga bado gatigarite haria Karatina na turakihoka ati maundu ma no maririka no gukora wone twina barabara ingi nyingi muno ira cia spar roads ciaingiraga barabara yo cia kanjiru ni tugukorwo tugiuka hari we nigetha tukirore tondu ni tugukoretwo tukiona thirikari ikioya maroni kuma haria mwari nginya umuthi mbeca iria cikiongererekete Keno twina mathire ma makiria ma trilioni 12 niki gitumite tukorwo tugithie uguo na project ici hihi niki kiratuma ikorwo ikirugama thino ngonyite ogeni thiini wa studio cia Inoro TV we uri ta mbeũ njĩthĩ ihinda rirari ho mbeũ njĩthĩ aingi matie yumiritie na makiria utetini niki gitumite muoe kanya gaka kwiyumiria hihi mugietha ituro itiganite muri ta mbeũ njĩthĩ Mr. Ikua na mwirori wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni undu wa gututhikiriria na haria uri wira-ini ona kana wi mucii ngeithi cia mwanya oro ndumwe na andu akarau twendete muno na andu akwa Juja njoke mwana waku bwana Ikua njugio mugikoiga wathirongagĩrĩrwo ngi na gitumi kia mbeũ njĩthĩ kuingira utongoria-ini ni kuona hihi aria makiri ho mbere na aria marari ho mbere bururi nduratwarithio na uria na njira yagiriire na aria amwe maraigwa uritu wa uhoro ucio ni yuthi na handu ha gutura unegenaga uga ciathire cia ikorokire gutirathie wega ni wega woe gibara kiu kia ngari iyo utwarithia riguo njuge na njoke thutha hanini uri uhoro wa thirikari iria iho na weka wega wa compare nire rariho ingi hako ingiurio ni negative twacoka na thutha actually bururi ona twaheo itena ria kwathana 2027 ni ukuria time tunjigacoka haria bururi watigitwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ungirora tuge twambiririe o haria mundu akianjagia guciarwo ukithia thibitari iyo ni health sector kuma haria twagitigite NHIF na Linda Mama ciothe as of today ni collapsed tondu riu kwina iria tarakiruta wira koguo nona ni twacoka thutha iyo ni negative ungithie githomo kwa kirina free primary ona secondary thaici guthomithia mwana ni very expensive again twacoka na thutha koguo ni negative ungithie security haria twatigeire na haria thaici tukiri thaici kwina horo wa goons thaici no turokiona ni borithi iroragana ona mundu angikorwo safe whether wina borithi kana na kwina goons wakiona security na yekatia yacoka na thutha maundu macio 3 ni maundu very key ungithie food tondu mundu othe he maundu matatu o mundu agikoragwo ni ukoragwo na uhoro wa tuga the basic needs ya mundu maundu macio mothe basic kuma irio ya kwihumba na kuria ikaraga hatiri ona kimwe kiega tondu muturire ni muritu koguo ni kuga twacoka na thutha na twacagurite thirikari twarithie na mbere twacoka na thutha miaka itu ta yuthi no irongerereka na tondu no irongerereka ni kuri yario niki uria Biblia ciuga miaka iri yaririrwo ni nzige na riu ndigwiciria aria marite miaka iyo no mahote gutucokeria koguo na njira nguhi
no meherire thakame njerũ ingĩre wĩra-inĩ nĩguo tũcokie rũĩ makoro na nĩ ũndũ wa ithuĩ arĩa akũrũ na arĩa maroka. Nĩ ngatho mũno Thino. Mbũĩ nĩ ndĩrona wa athikĩrĩri mĩario kaini agĩte hanini. Harĩa tũrĩ mĩaka ĩyo ĩna mĩhĩtũku, ngwĩciria ũrĩ ta mũtongoria nĩ wahĩtũkĩire manifesto cia ciama cigana ũna. Twĩna thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũngĩmĩhe percentage ĩigana atĩa mĩaka ĩyo mĩhĩtũku ĩna, na hihi nĩkĩ ũrona kĩu kĩratiganĩirio na kĩratũmire tũkorwo rĩngĩ thirikari ĩgĩtigwo thutha hanene mũno kana ĩgĩtacũkia makinya ma mbere kũnene mũno? Asante. Ngwamba njoe kahinda gaka ngeithie miroreri wothe wa Inoro FM handũ yaruma, Inoro TV, Inoro TV handũ yaruma, twambĩrĩirie kũrĩa gwitũ Gĩbĩbĩri, ithuĩ twĩ just immediate na Olkarao. Tũrakĩonire tũragĩkire tondũ nĩ andũ ega. Njuge nĩ ndamba ndamũtire ngũbia mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ ega. Ũndũ ũngĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu wanjĩra, ũria harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ wega njuge na twarie ũma, twaumire rũgĩo-inĩ tũkĩgwa mwaki-inĩ na no twakĩragwo no tũtiakĩiguire, no rĩhia nĩ gũcokera. Tũngĩrora thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mekirwo, kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ in progress. Twambĩrĩrie sector-inĩ ya gĩthomo. Nĩ ngwaria mũno ũhoro wa gĩthomo because that is my area. I am a special need teacher as well. Tũngĩrora ũhoro wa ciana iria ciĩna mawathe, ta rĩu kũrĩa gwitũ Gĩbĩbĩri, nĩ ndĩronire nĩ kũralaunchagwo Vision 2030 na ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ manene tũrerirwo, no maũndũ marĩa manini very important matirĩ marahanĩka nginya thaa ici. Ta rĩu nĩguo ngugaga kũrĩa gwitũ Gĩbĩbĩri, at this time tũtirĩ twakorwo na cukuru wa special needs. Ciana iria ciĩna mawathe citirĩ ciakorwo na cukuru teo. Ũrakora ciana icio no cikarire mĩciĩ-inĩ tondũ matirĩ na handũ ha gũthomera. Na ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ manene marĩa tũraria, nĩ twereirwo maũndũ maingĩ mũno Mr. Ikua, tondũ tweragwo tũkona rĩu ithuĩ nĩ twaũmũka, hũthĩre kiugo kĩu. Twerirwo ũhoro wa bottom up, tukĩrwo atĩ ciana kana andũ arĩa mekũrĩ mekuona maũndũ mega, tukĩrĩrwo maũndũ mũno na andũ magĩũkĩra rũcinĩ tene, tũgĩthiĩ tũgĩthura mũndũ wĩkwo ũgwĩtwo Kasongo. No nĩ kĩeha mũno twarie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe twereirwo tutionete. Tukĩambĩrĩria na ũhoro wa twambĩrĩrie na ũhoro wa gĩthomo. Thaa ici wathiĩ cukuru gũtirĩ na capitation. Capitation nĩ iroka around 12,000 per child per year. Hĩndĩ ya Uhuru yarĩ 22. Na ici 12,000 nĩ ciracererwo mũno. Ũgakora rĩu nginya mathomo nĩ mathiĩte na thĩ. Ũgakora ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa health. O ta ũguo twaria haha, nĩ kwarĩ na Linda Mama, kwarĩ na free maternity. Thaa ici rĩ tũngĩaria na tũkĩaria ũhoro wa marĩ, andũ aingĩ maragĩa ciana makahũndwo thibitarĩ tondũ matirĩ na mbeca cia kũrĩha. Ũhoro wa indo ta maguta ma ngari, maguta mekĩragwo ngari-inĩ na motorbike, tondũ twerirwo nginya ũhoro wa boda. Maguta ũgakora VAT 16% nĩ ekĩrirwo, ũgakora maica nĩ marathiĩ igũrũ mũno. Rĩu tũumire rũgĩo-inĩ tũkĩgwa mwaki-inĩ. Niĩ rĩu harĩa ingĩtua kũgauge thirikari ĩno harĩa tũkinyĩte, ĩrambia maũndũ ona mangĩ matarateithia mwananchi wa kawaida, na twagĩrĩirwo nĩ twambĩrĩrie maũndũ marĩa basic, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa health ya mũndũ, kĩndũ kĩngĩhota gũ-sustain mũndũ. Ta rĩu ona tũngĩrora hĩndĩ ya Uhuru rĩ, nĩ kwarĩ na ũhoro wa mũtu warĩ subsidized. Thaa ici mũtu na tweragwo within 90 days mũtu ũkuma ciringi 100. Thaa ici ũguo mũtu nĩ wahaimbire. Maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno. Tũngĩrora maũndũ mothe, tũngĩrora ũguo maũndũ mathiĩte megete atĩa mahaimbĩte. Rĩu ĩno thirikari, na nĩkĩo ithuĩ tũrokĩrire tene kũrĩa Karau, tondũ wa Karau, na tũrauga ithuĩ nĩ tũnogetio nĩ thirikari ĩno, na nĩkĩo tũrauga one term.
tondu turenda ona mwaka utigarite gutire maundu manene muno megwikika tondu aikoro maundu miakena gutire undu wikikite Mr. Ikuari mwaka mo ni undu gwikika thaici ni hindi go meko haimba ngari-ini manjie guthie makiraga andu mamacagure na ni undu umwe njitikitie ngirikiriria wakorwo wi thirikari-ini no nginya ndwagio ni gutinda ugithie ukira andu ati munjagure ciko ciaku maundu maria wekire nimo magio ni gukwariria ndwikore tukwete miaka 5 alafu uke utwire ati mwathura ngeka tukwenda kumaka kigeranio kia mundu ni twakuheire wira yes manifesto yaku yahanaga yari no ni wikite koro ndwikite uthie mucie na hau niho tukinyite thaici twamaka kigeranio giki gia thirikari ino iho ya Kenya Kwanza turona gutire maundu maria twerirwo tondu kwanja andu aya athi meciragia riu ni hindi mokira ni hindi magia na mwihoko tondu tweraga uhoro wa bottom up no thaici ni ti bottom up ni up bottom tondu riu maundu mothe maki atia ni magithire iguru. Thengiũ muno boy ni undu wa ugi ucio waku Kimani-ini ngugutindika hanini unjire atiriri we ni ukoretwo bunge ni kuri kigina kia NGCDF abunge ni mahotaga kulobi magetha ona gukiaria nginya na minister aria makirugameire indo itiganite no komete wira-ini wake miaka iyo ena ni mubunge kana hihi turakioroto president wa mbere reke tuge thirikari ino otoguo my colleagues haha mauga ino thirikari ikoretwo iria one man show na kama uginya ona ministers aria mekuo matire na powers ona tiko advice ba advice ga president no ma advice kana akamero uria magwika na rimwe nginya ona kama bypass na nikio turona kwina maundu maingi muno mathiete magathukana na bururi ungiaga kwathwo na rule of law na mitaratara maundu maingi ni mathukaga na nikio wonire nginya Gen Z maate mwihoko na thirikari ino na mathi kururungana handu hakuheo protection makianjia kuragwo na kuhurwo kaundu kau ka mundu gukoragwo ati ni drunk with power nginya magakinya handu matingihota kurumirira constitution matingihota kurumirira watho uria ugite ni kaundu koru muno kau niko katumire ithuothe twambe tute mwihoko na thirikari ino na ungirora nginya ona Nation Standard newspaper muthenya wa umuthi page 4 World Bank nekete statistics ekauga poverty levels thini wa bururi wa Kenya ni ithiete iguru muno gukira haria ciari na kau ne already ne enough gukuonia ati kwina thina thirikari ino ndihotete kuhingia mataratara area yerire andu koguo handu ha kuma twara mbere mathiete mamatwarite mamahingire no twakinya hau hakigina mheshimiwa ri mubunge na kigina giake yes na kigina kiu irio kone gwa kabara okone gwa kama thukuru ona kio ni kirahingiririo he handu kikirirwo mutego akaigua he handu emunyite atarahota kwagarara wa mbere ne tuge ona gitiumbaga uria kwagirire na tutimenyaga niki tondu nejo ya lot of a number of MPs maugaga metereire nginya CDF funds ciume nigetha mahote gwika certain programs na CDF ne limiting tondu wira wa CDF ukoragwo umenyekete ni wa gwika atia wira wa CDF no wa githomo na security tondu gutire wira ungi mbunge angeruta na mbeca cia CDF ndangiaka barabara no aheanire basari no ekire maundu ma environment na muno makiria security related issues na mathukuru gwaka mathukuru na ungithie kuingi no kuona bado kwina MPs bado mara struggle no na ori nituge this is nituge it's a sword togiuga rakat edge tondu kira manyita ri no twende kuona kana marahuthira wega kwina na twarora nginya control of budget maundu maria koretwo akiuga ri no kuona kuingi kigina gia CDF ni kuratwika gitirahuthika na njira iria yagirire koguo kuri ona maundu na magesha na kuri aria nao marutite wira wao na makeruta wira mwega na haria maruta wega makerwo ni marutite wega warora nginya ona konde ni governors na kigina kiria maheagwo ona rimwe no kuona kaingire rimwe makinegena uria mbeca iracerithĩrio kama ugakiuria atiriri tondu igoti ni riongereirwo ri na tukongererwo magoti na njira nene ri na handu ha guthi na mbere turacoka na thutha ri na niguo mahoire ri mbeca ici citu ithiaga ku to igikorira githie mihuko ya andu tondu ni turona nginya some members of parliament maroka ku constituency ni nginya makanitha-ini makirutaga mamilioni ma mbeca na andu aya ni tu nginya mbeca iria marihagwo
namwe nĩ tũrona matirĩ nginya biacara no karigwo mũndũ ũyũ woka na mweri ũmwe nĩ ahotha makanitha-inĩ milioni 4-5 ri araruta kũ atangĩkorwo nĩ mbeca iria marĩ nacio maraiya corruption igakorwo nĩ thiĩte igũrũ na bũrũri ũyũ wathũkire o harĩa tũkĩambĩrĩria tukiona andũ arĩa marĩ na macira igoti-inĩ handũ ha kũreka process ĩyo ĩthiĩ to conclusion tukiona director of public prosecution aja kũithindrwo makesi macio mothe ĩyo nĩ ateire mwĩhoko mũno na arĩa marĩ thirikari-inĩ makiona mena kamweke rĩu ga gwĩka atĩa koguo niĩ nĩ njũĩ kau nĩ gatũmĩte corruption ĩthiĩ na igũrũ na njĩra nene mũno thĩinĩ wa gĩtĩna gĩkĩ kĩa mĩaka ĩna na nĩkĩo tũtarahota kũfeel projects cia thirikari ĩno nĩ ngatho mũno thĩinĩ wa gũcoka he ũndũ ũkugĩte ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo tũracoka thutha na no mathirĩ tũrathiĩ na mbere gũthondekera bũrũri tukĩingĩra thirikari-inĩ ĩno ĩrĩho ndagĩka ĩno kuma thirikari ĩrĩa yarĩho ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ kwarĩ na arĩa maingĩrire makiuga marakorire ikũmbĩ kana thito itarĩ kĩndũ rĩu naho haha nĩ wauga naho thito ndĩrĩ kĩndũ nĩ mũtugo ũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kuonaga o arĩa maingĩra makĩrĩra atĩ tũramba gũcokanĩrĩria tondũ twakorire thirikari ĩtarĩ kĩndũ reke njuge atĩrĩrĩ wa mbere am an economist ũngĩrora ũrĩa kwagĩrĩire he ũrĩa wĩkaga budget na budget maita maingĩ nĩ kuga ũbangaga kĩgĩna kũringana na mbeca iria ũrona iroka ũgabanga kĩgĩna kĩa rũciũ tũngĩcoka harĩa twambe tuge ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ nĩ ti maita maingĩ ũngĩthiĩ ũkore thirikari atĩ na kĩgĩna kĩigĩtwo handũ atĩ mbeca icio ci haha tondũ mbeca ciothe nĩ gũbanga ũbangaga ũgabanga mweri ũyũ nĩ hena andũ makũrĩha tax na VAT ĩgũkũhia no na mbeca icio wona cioka igaka bara ĩno kana igaka thukuru ĩno kana igathiĩ mwena wa security koguo nĩ planning ya budget ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana koguo na njĩra hũthũ njuge ũũ ũngĩcoka harĩa ũguo kĩũria kĩũria gĩa mathirĩ ingiuga one president mwenyewe nĩ oigĩte atĩrĩrĩ tuikare within our means nĩguo ũikara within your means nĩ kuga okorwo wĩna ciringi 100 maica maku makorwo meigana-inĩ rĩu ndũgakirie ndũkanyihie no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ kwĩna mũkoroko rĩu ũgakora spending yaku ũrĩa ũratũmĩra mbeca nĩ ĩkĩrire igana rĩrĩa na rĩakĩra igana rĩrĩa no ũndũ mabataro marĩa ũrenda rĩ ũkathiĩ gũkomba wathiĩ gũkomba rĩ ũkanengerwo interest koguo wĩna mathĩna merĩ already nĩ ũkĩrire igana rĩrĩa ũkwendaga wathiĩ wakomba ciringi 10 wacoka heo interest ya igũrũ wacoka wakoroka wakiria ciringi 10 wathiĩ wagĩra 20 koguo na interest yathiĩ igũrũ tarũ thaa ici tũraria rĩ hena stadium he ya kiro ĩtagwo Talanta Stadium ĩyo yahũthĩrire ciringi 48 billion 48 billion magĩcoka makĩoya loan ya kũrĩha ya gwaka stadium ĩyo na 15% interest ũguo nĩ kuga by the time ũrarĩkia kũrĩha stadium ĩyo ĩgũkwĩrĩte more than 100 billion billion igana rĩmwe rĩ nĩ mbeca cingĩaka barabara ta Thika Road koguo nĩ kuga atĩa hena mũkoroko wĩho wa gũtũmĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire na rĩu mũkoroko ũcio noguo mbeca marathiĩ makĩiyaga na ningĩ no wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ no ũcio ũthire wakĩũmbĩrwo mbeca ici kana ũcio ũkombanĩire mbeca ici ĩno tũkĩrĩ andũ ogĩ ũthiĩ na harĩa thutha wĩyũria atĩrĩrĩ no ũcio wĩtĩkĩrire gũkombanĩra mbeca na interest igũrũ ũguo no ũcio wĩna interest na harĩa no rĩu rĩ tũcoke harĩa wakĩũria kĩũria kĩa kana harĩa tũgũthiĩ kana economy nĩ gũkorwo ĩ njega na ũhoro wa mbeca na thirĩ kuma Uhuru aima atigĩte to around 8 trillion thaa ici I think we actually approaching 13 koguo nĩ kuga mĩaka ĩyo ĩna twakomba ciringi trilioni cigana trilioni nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno trilioni tondũ tarũ ngĩtara ũhoro wa SGR rĩ yakirwo na around 300 billion rĩu kĩ imagine trilioni 5 ũngĩũria Mr. President tondũ nĩwe niĩ ngũria tondũ rĩrĩ nĩwe kĩongo gĩa bũrũri koguo maũndũ mothe nĩwe trilioni 5 rĩ nĩkĩ angĩorota kĩmwe ũguo kĩmwe aige gĩkĩ nĩkĩo akĩte tiga rĩu sarakasi cia stadium na nyũmba na ũrakĩrwo nyũmba na nyũmba tarĩu oke mbeca ciaku oe cia Mr. Kimari acitukanie acoke nyũmba ĩyo arĩkia ningĩ athiĩ akenderie
Mr Daniel wathi atia riu atutunya ithu athi ninge kwenderio yo ninge kuria na nyumba icio ni ndinadeithia na ndari ha mbeca ciakwa warora uria kurathi gutirathi wega na gutirathi wega gwe bururi mugi whether ni security whether ni ki nginya uria maramanage mbeca gutingikorwo ati Uhuru atumire ciringi bilioni 90 miaka 10 na State House na Ruto nake huthirite bilioni same 90 na miaka 4 ni kuga appetite ya spending yake ya mbeca iguru igakira to ikoro maundu ni magicenjetie indo no irakigia goro ukiringithania na hindi yo no muthi uyu indo iriko iragia goro hena State House iragia kirwo jeru bilioni mbeca ikua bilioni mwe mbeca nini ruo ucoke uge bilioni 90 na ruo ngirora ri tano noria kiuria kiega ri reke tuthi haria twanjiriirie o jetekire ndai kwa tuthi haria twanjiriirie NHIF ri yari system yari kuo tukiheria NHIF tukiresha tukigura system iyo na bilioni 104 ona ni system tere kwa thini wa thigurwo system ugure 100 billion system iyo ndigo cia ngia kiririe bilioni 1 system iyo koguo hena mbeca bilioni 100 cia katia ciathie na andu mathi gwikora maundu maria marenda na nikio ru mundu ucio umwe no ru twikire tari wa economy agora indo ici agora kambuni ciothe ekatia twina mundu umwe tu bururi-ini uria niwe wina tonga wothe wa bururi ithu wothe twatigwo turi athini twatoka twahinyiririo kone mwe twahiana nyau ru no kuhurwo no gukaya ara gukwira rukona ri ni kumira turi othe tweherie thirikari ino turunge bururi kuma kianjiriria tombe tucoke actually haria wakiri githomo gikihuthe maica macoke thi okorwo ni ndithiro maguta macio turakiuga macoke thi niguo na mundu hote na kuona mbeca cia kuria abotigo na cia kwihumba cia kuria ni ciagire acoke mundu aru ninge imehoke ambia ukwirorwa Vision 2030 ware mukungeria mutaroi uranjiroro wa ruwi ukungeria atia na mutaro ni ukuremire ruwi ni rukoto kungeria kiria nyongerere no ukiria muto no ukiongerera ri ngongeragira tondu ni ndenda gwikira hinya kaundu aria ka bata muno ni ngwitikira ona ni nguhete rutha no ukiongerera ni ngwenda wongerere riri riria mugo horo wa kindu gigwitwo economy no ringi indo ni ciongereirwo cani yagurirwo bilioni 100 hihi ni mwikite mathabu kurora wega niki giatumaga maundu ta maya mekike kana hihi ni mutaratara to no wokire ni cana mwendaga NHIF uyu no nginya turumie asha wabere tuge atiriri cana NHIF ni arutaga wira to a certain extent na ni twamenyaga ni renda ko upgrade systems ni ciendaga ko upgrade na initiative yo yajirie o hindi ya Uhuru na kambuni iria imwe yendaga kuheo wira ucio ri yakuotete 4 billion Uhuru akiona mbeca icio ni nyingi muno icokerwo tondu ogwo mwana mwauga tutionaga ni agire kuria makiria billion igiri ndimwe tondu ndari parliament in that whole process ri kahida igatiagioka kwaumu twaigwa mutandao system iyo ri yagoro na 104 billion na yet thirikari irari ho kwari na nginya andu makuotete 4 billion tukona ni nyingi no riu yaheanwo na 104 billion expansion ya airport yakuotetwo 60 billion kambuni ya Chinese ginyona ni endaga gutwara thirikari igoti-ini Uhuru akirega akiuga mbeca icio ni nyingi muno riu ndone president akiaria haha mameheana na 150 billion expansion ya airport maundu maya ma mbeca ti ati projects ni ikoragwo cie njuru projects ona thirikari ona gutire thirikari etangika project gutire mundu tangika no turenda gukorwo na andu me convicted ati ndi mararora maundu ma muingi na ritho riria riagirire hatari na corruption iraingira with conviction kuona ati maundu marekwo na njira iria yagirire tondu twaigwa barabara yagirwo gwakwo na milioni 500 yakwo na bilioni 2 eto nginya tugakiuria mbeca ici ingi irathiko hau niho mbeca citu cirorira na niho urona maruni maroyo maingi muno tutoe makarihika atia tondu na maundu maria twikite ona ni sha iyo tha ici andu aingi ni maranegena although ne ndakiguire Kindiki akiuga ni mari ha mathire mothe maria mena mathibitari we are yet to check na ndie ndakwaria kiundu kiria gitari kiama no system iyo hau heno kora munene muno wathire na mbere ha to ikoro tukirikira makiria tatuiria tiriri boy hihi key factors iria citumite mukorwo mukiario murarie mukiuga handu hatuthi na mbere ni gucoka tucokete na thutha ni maundu mariku maurorete miaka iyo ina ukona haha korwo hatithietio tungirihana
Okay, thank you muno. Key factor ile turarora ri twara maundu kadhaa ni maingi tondu horia twambiriirie tugire rikwa na manifesto ya thirikari endo iho one ndihotete kuhingia tugacoka tuga compare thirikari eno iho na iria yariho torogia tuge comparison one ni tugo horo wa leader mama yariho na ni ateithagia andu muno thaici ndiriho ni kwari horo wa capitation iyo ni ndakondaria ya 22,000 per child per year thaici uguo ri ndaigo ni 12,000 per child per year na ni iracererwo muno ikarehe maundu matari mega horo go mwecimu auga horo wa NHIF na SHA ti ciaca ci hau ucio ni horo wa ma taru tugitua kurora ri NHIF mundu aruta 500 ciringi 500 yali flat rate ya kila mundu thaici ni twarehirwo SHA na iyo system ikireho na mbeca nyingi muno makiria ma bilioni 100 no ona yarehwo mundu uria withi muno ariha ciringi 300 yes no ayage it is based on income 2.75 tugiaru mundu uroya mushara wa ngiri gibao arariha makiria ma 500 o mweri ukona he no kora muingi mbeca ni turetio mbeca nyingi no arora uthii wa nambere ri gutire tukompie horo wa uthii wa nambere wa mabarabara hindi ya Uhuru mabarabara Uhuru ni akire SGR na akire tamu ya mbere mundu agatwire ati acoka ni ekuruta wira tamu ya keri acoka maita maingi twamuonaga wira wake wari wa guthia ikataga ribbons yakiruguragia maundu mari agikite thaici uguo gutiri ona undu no muoguo tungirwo ati hekitwo ni kwari na kazi bitani thaici gutiri no thirikari irakiheana mawira ma gutwara mbeu njithi mabũrũri ma nanja mariko icio ni siasa na maundu maya nikio urona atiri twambiirie gutwarwo kuria kwa vision 2060 na uthiambite nginya tukamba tukerora hena andu nie njui marakoma nginya matarite tondu muturia wi iguru muno no ndungigwire mundu ni alemetwo otoguo mutongoria ugo haha alemetwo ni kuruga kamutaro kanini rũĩ ndangĩhota kũrũga nginya kũgovern bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũmũremete no ndũ wonekire wega hĩndĩ ya finance bill nĩ tũronire thakame ĩrĩa ĩraitirwo niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ ona wanyona no harĩa ngĩrĩte kaindo kanyamu gakwa gakakĩnjagĩrĩra ithuĩ tũrĩ andũ amwe tũraumĩrire gũkũ bara-inĩ na andũ nĩ maroragirwo mũno ikua mbeũ njĩthĩ nĩ tũroragirwo mũno ni tondu andu ni mararwarira uhoro wa bururi witu tondu maica ni mathire iguru muno no mundu witu wiho Kasongo na utiramwitigira na wego turamwira no reke tuhuthire ritwa okay riu uyu iho ndahotire control bururi uria fatie hindi ya Uhuru gutiari na demonstration gutia ina ikuta ici turonire 2020 around 2024 bururi itu ni ura mbeũ njithi ni irakuire nyingi muno indo cia muingi cirathukangio na maundu macio niwo twagĩrĩirwo gũkorwo tukirora tumake sure atĩrĩ gutie na ikuo cironekana indo cia muingi ni cirarorwo na njĩra ĩrĩa ibatie no maundu maya mothe matire marahanika ugakora riu maundu maingi moru magucokia andu na thi ni marekeka undu ungi tukuruta mbeca magoti makaingiha tariu ri mundu urona mushara wa ngiri gibao ri urakora arathia akarengwo tubetha turia turamukinya ni tunini na thaici tukiaria uhoro wa ma nginya indo ni cithiete goro kindu kirongiragurire na ngiri 1 around 2021 hau thaici no gurire na ngiri na 500 tondu maica ni mathire iguru ugakora atiri the same salary uronaga na riu tumathiete iguru no twarora nginya kuria kungi ni mathiete iguru to Kenya hihi turakuithio thirikari murigo ucio wa kuongerereka turamikuithia tondu wa riri maica maiko ni marathi iguru uguo maragithie ri na tugakiona mabarabara ni maragia kuri tugakiona kwina youth empowerment ri tukona kwina cukuru cia special needs cirakwo ri tukona mathomo maitu mesa wari tukona mbeũ njithi ni yarorwo ri tukona atumia ni mararumbuio ri tuthiikona thina no riu thina uria twinaguo na nikio tumirite tha ici na ti horo wa propaganda kana andu ati mageka ati
nĩ kũũru na nĩkĩo ũrakora maũndũ gũtirĩ mũndũ wĩ Kenya ĩno ũtarĩ mũhatĩrĩkĩrĩrie kwambĩrĩria mwana aciarwo ta rĩu rĩ tũrore hĩndĩ ya uhuru kwarĩ na Edu Afya mwana athiĩ cukuru ararĩ covered aina insurance angĩararwarire ĩyo nĩ ĩramũrũgamagĩrĩra thaa ici kũhanĩte atĩa ũhoro wa bursary thaa ici kũhanĩte atĩa ũhoro wa HELB iria cirakoragwo university ciĩkuo thaa ici rĩu maica ũgakora nĩ mathire igũrũ maũndũ nĩ mathire igũrũ na gũtirĩ ũthii wa na mbere tũrona maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru ambĩrĩirie oyo tegũthiĩ kũndũ kũraihu haha hena stadium haha ĩtagwo Kirigiti stadium na nĩ ahũthĩrie mamirioni ma mbeca na nĩ hetũkĩra hau ngaigua ũru mũno stadium ĩyo handũ haherĩkĩrĩrio yanjie gũtungatĩra mũingĩ ndĩrĩ yarĩkio na nĩ kaũndũ kanini mũno gatigarĩte ndekire atĩa ndĩarĩkirio ambĩrĩirie maũndũ make na maũndũ maya rĩ ona twamũhe time tũkĩaria ma no tũmũire nginya 2060 tũkĩona kana nĩ agũgĩka ũrĩa aragĩtwĩra Mesa Ikua reke ndĩmũikĩrie ndagĩka ĩmwe angĩkorwo mbeca na kĩgĩna gĩtũmĩkĩte ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ mũndũ angĩnegena no ta rĩu we wĩ studio na wĩ haha tondũ we you are the best na ũrĩa wĩkaga haha tũrĩ ũngĩrora thirikari ya William Ruto ng'ima ũrore CS arĩa makĩrutaga nao wĩra mũrore ta mũndũ ta Ndwale no ũramanĩji medical na SHA ũngĩcoka ũririkane ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki Mĩcũki no arĩ transport-inĩ ũkona mũndũ ũrĩa wanengerwo na wĩra ũcio ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki ona hindo ũrĩa areka tume hau no point yo igĩrĩ tu Mũkenya wa kawaida ona ũngĩthima mabũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere maica nĩ makoragwo na igũrũ no mbeca icio cioyagwo tondũ ũgĩtaxage mwena ũmwe ũkoya mbeca ici kĩgĩna gĩkĩ woya kuma kwĩ raia na mũingĩ ũgathiĩ gwĩka maũndũ marĩa ma thirikari ũgaka bara nĩguo ũgaka thibitarĩ actually ngina kuma nĩ makaga ngina manyũmba kũrĩa andũ marĩikaraga mũndũ ona wamwĩtia mbeca icio watina igoti rĩake rĩ nĩama nĩarona hena kũrĩa mbeca ici ireka atĩa irathiĩ tondũ thibitarĩ kĩrĩ hũthũ thibitarĩ gwa thongo nĩ free komwe wathiĩ thukuru nĩ free wathiĩ maũndũ marĩa basic ma mũtũrĩre nĩ free koguo kĩndũ mbeca ciaku cia mũcara cia kũgũra rĩ nĩ irio ciaku cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba maũndũ mangĩ rĩ nĩ thirikari ĩrũgamĩrĩire woka Kenya rĩ aroya igoti na ongerera na igoti rĩrĩa aroya wacoka ningĩ woka na mwena ũyũ ũngĩ rĩ mbeca rĩu nĩyo igoti koguo atigĩrwo tũbeca tũnini woka ningĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũbeca tũnini twatigara rĩ ũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ affordable rĩ nĩ gĩakorogocakanire koguo rĩu ningĩ tũbeca tũrĩa twaku tũnini ũrĩhe thukuru wathiĩ thibitarĩ nĩ ciakuire SHA nĩ ciokire koguo ningĩ mbeca ciaku kagĩna kanini ningĩ ũthiĩ ho ũgakĩona mũndũ ũcio atigwo atarĩ kĩndũ tondũ rĩu kĩgĩna kĩu nĩ kĩoirwo nĩ mũndũ agĩthiĩ gwĩka biacara ciake kana ũrĩa arenda nakĩo koguo nĩkĩo andũ maranege nĩkĩo tũraiga ihinda nĩ rĩakinya nĩ kahĩndĩ merũka maime angĩ maingĩre nĩ ngatho mũno njĩtĩkĩrie hihi na mwĩrori njĩtĩkĩrie twambe tume gũkũ tũteng'ere nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha tũcemanie na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Joel Kimani nĩgetha nake twambe tũigue uge wa mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro Joel angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro ũcio nĩ waku nĩ ngatho Ikua wa Mbucina nĩ ma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Keep Left mũhaka-inĩ wa Moro na Kureso ya Rũgongo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka motungata rungu rwa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na itegũte mahinda njaranĩrie na ikaria gũkũ Moro hihi rĩ ũkĩanjia na marĩtwa tũtarĩrie kũrĩa umĩte na we nĩ ũrona ta motungata megũkorwo magĩkinyanĩrio rĩrĩ tũtigĩtio rungu rwa mwaka ũmwe mbere ya twĩkĩte gĩthurano kĩnene anjia tuna marĩtwa nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV niĩ njĩtagwo Mwaura Mũkami kana niĩ nĩ andũ metaga Gacara ndĩretha gĩtĩ kĩa MCA Sirikwa Ward gũkũ kũrĩ Soi North gũtigarĩtie mwaka ũmwe nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ na mĩaka ĩna matikoretwo makĩruta wĩra koguo ihinda rĩu rĩtigarĩte anake matingĩona mawĩra mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera ma bara thaa ici matingĩrutĩka na moka nĩ tũrametĩkĩria marute wĩra ũcio no igũrũ rĩa ũguo mũndũ wothe ũtarutĩte wĩra mĩaka ĩna aroga kũruta thaa ici tũtingĩmwĩtĩkĩria atĩ tũmũnengere gĩtĩ mĩaka ĩngĩ ĩtano aikare mĩaka ĩna akaruta mwaka-inĩ mwaka ũtigare gĩthurano gĩtigarĩte mwaka ũmwe nyita rĩrĩ nongĩ kwĩrĩria tu hihi rĩ campaign nĩ ciambĩtie na nĩtuonete ateti magĩcoka matũra-inĩ wĩra nĩ ũkũhota kũrutĩka kana rĩu megũkorwo magĩfocus na ũteti kwa marĩtwa nĩ Paul Kĩgoro kuma Kureso ya Rũgongo ũrĩa ndĩrenda kũmera
ati thiko icio itigarite tondu matirutete wira uguo maroka kuga ati matithondekete nginya barabara iria mundu aguthondeka iria atigitie ni barabara ya guthi gwake mundu wothe unyitanire na thirikari turenda kwira thirikari yo barabara iria Kazungu aguthondeka ni ya kumutwara Sugoi tutiguthikireria ringi ati horo wa barabara thengi muno atongoria guku matũra-inĩ nĩ marutĩte wĩra ambunge MCAs nĩ mũrona ta marutĩte wĩra mĩaka ĩyo ĩna hatirĩ wĩra marutĩte tondu nĩ twamahete ihinda rĩa kũruta wĩra na ndagĩka ĩno hatirĩ ona wĩra ũmwe ũrutĩkĩte rĩu koguo atĩ gũka gũtwĩra atĩ hĩndĩ ici nĩguo makwambia kũruta wĩra o rĩndĩ tũkũnia tuothe nĩ gũtũinũkia na ũcio nĩ ũndũ tũtuĩte itua na ithuĩ ta ikaria gũkũ marakara maitũ tũtikũmonania atĩ he kĩrĩa tũkamonania baroti-inĩ hau nĩho tũkamainũkĩria nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Kipleft oro ũndũ ũmwe na Kuresoi ya rũgongo na nĩ makiuga ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩrĩo rĩnini makĩria na no hinya motungata maingĩ makorwo magĩgĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa mahinda hũndũre mwaro na studio kuma haha Kipleft mwaka-inĩ wa Moro na Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona ngatho Joel Kimani wa Njogona ndikĩũĩ nĩkĩ weka athuri acio ndĩrona o magĩkua rota ĩndĩ tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩtwakĩigua aikari aya marakiuga matirona ta gũgũkorwo ũndũ o wothe ũgĩkorwo ũgĩkinyanĩra ihinda rĩu rĩtigarĩte rĩa thikũ 361 na ikĩo tabarĩro ĩno ĩtagwo uge waku tondu ũcio nĩ uge wa mũikari wa kũu kaunti-inĩ ya Naikuru tũgĩcokereria gũkũ studio Mheshimiwa Kimari reke twambe turore ũhoro wĩgĩmainie na corruption ũici wa indo cia mũingĩ thirikari ĩno ĩkĩingĩra kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ manifesto-inĩ nĩ kũhĩtana na kũhũrana na ungumania no nyende ũhe percentage gĩkĩro kĩrĩa ũhukĩte nakĩo either kwambata kana gũikũrũka na miaka iyo ina ni maundu marĩkũ ũrona macenjetie megemainie na ungumania absolutely ti gũikũrũka ona hanini ndĩreciria ona nĩ kwambatĩte na njĩra nene mũno makĩria mahĩtia mamwe thirikari ĩno yekire na kũhũthĩra public prosecutor tondu nake nĩ gwĩtarwo agĩtaragwo nĩ thirikari nĩ kũ-withdraw tondu nĩ tuonire macira maingĩ mũno meheretio hatarĩ na ũthuthuria wekĩtwo mbere ukonania mundu ucio ni agirwo guthitangwo ona amwe makarugamio kuma ite-inĩ iria marĩ no later on tukiona cases nyingĩ mũno cia corruption cigĩthiĩ cininĩtwo na ndĩreciria kaũndũ kau nĩ gatũmire nginya ona arĩa me thirikari-inĩ matuĩke emboldened kuma hĩndĩ ona tũtikĩonete maũndũ ma corruption ona mamwe mekĩkĩte kana andũ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa corruption na arĩa ona magĩa na gathĩna tarĩu nĩ tũroĩ kũrarĩ na gathĩna karĩho ka maguta na tũkĩona andũ amwe merwo resign kuma itĩ-inĩ ciao no ngĩtuĩria maũndũ macio nĩ ũkũrora nĩ ũkuona he kaũndũ gatarĩ kega na kiumia kĩu nĩguo maguta mongererekire na makĩria ciringi 40 kana 50 kũrĩ ona maũndũ mathiĩte mekĩkĩte tũkona kũrĩ na maũndũ matarĩ mega marekĩka na maingĩ nĩ tondũ wa corruption ũmũthĩ nĩ gũkwĩrĩte Kamau ikua thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard page 4 ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ World Bank na Kenya Bureau of Statistics ya Kenya nĩ atĩ poverty levels have grown ona economy ya Kenya yumĩte from maramĩta akadogo economy andũ mathiĩ supermarket mũndũ ũragũraga mũtu in bulk rĩu arathiĩ agakuha kamũtu kamwe mũndũ ũragũraga mũtu wa kilo 2 arathiĩ agakũrĩa mũthenya ũcio maguta maragũra ma gũthimĩrwo nĩkĩ nĩ tondũ matirĩ na ũhoti na poverty nĩ ingĩhĩte mũno koguo na maũndũ macio nĩ indices cia kuonania bũrũri ti gũkũra ũrakũra and this is at a time where taxes ciongereirwo na njĩra nene mũno kaũndũ karĩa kangĩ nĩ kuona atĩ wekezaji nao nĩ tũrerwo nĩ maumĩte gũkũ na magathiĩ na njĩra nene niĩ ndĩ ũmwe warĩa maiguire Suluhu president wa Tanzania akiuga kwĩna wekezaji wengi wametohama kutoka nchi jirani magathiĩ kũigithia makambuni mao kũrĩa kwao nĩ ũndũ wa ungumania na magoti na makĩria mũno ungumania tondũ ona amwe arĩa marenda kũiga gũkũ I was fortunate enough to travel last year to China
na ngicemania na mundu wenda kuiga factory guku ya guthondeka glass na ginya ceramic athire kuiga kambuni yo mena mutumia wake Ghana ni undu wa mbeca iria etagio guku cia corruption o namwe mamwetagie percentage atuike mundu atuike shareholder atakuruta kindu riu ukona maundu ta macio ni maratuma ginya maundu maingi maria mangituma mawira moke guku mage guka na nikio urona ginya ona youth yaitu magite mwihoko na mundu kuga ati ni aratwara andu ruraya bururi ndungikura angikorwo ithe tutirakuria bururi witu internally tutingitwika andu aitu aria thomu marathi kuruta mawira mabururi mangi na matirahota guteithia bururi wao tondu mawira ni magire all these issues ni irona ni ati bururi witu ti gukura urakura ni gucoka ucokete nathi na miaka yo inanetete mwihoko na njira nene muno na nokio wona nacio menginya Kerusoi makiuga ati thirikari ino ni ya one time na hau niho turi tondu ithuothe turauga thirikari ino no nginya inuke tondu ni yaremirwo ni gwathana na ni iremetwo ni kubanga economy ya Kenya no ngikorwo ndungihota kuhe andu mwihoko ndungihota ginya kuigwa andu niki kiriro kia andu aku na ni turona andu aria meharia thirikari ni gatagati maroka magituthebeagira amwe magituonagia ginya mundu agakuonagia thaa ino yakwa ndiragurire milioni 20 tumaundu tatu ndege thiko ici helicopter driver iragurwo tari to probox cihurite guku ciragurwo no acio me ku thirikari-ini maragura na mbeca iriku tukwamba kurugamira hau maragura na mbeca iriku nigetha twacokerie ni tugukorwo tukirora hihi ni honge iriku ikomete wira-ini wacio na kana hihi honge ici ni iraruta wira ni capacity citari mwiroreri njitikiria twambe tuikirie o thutha wa ndagika citari kuraya ni tugukorwo tugicokereria o haha tugithi na mbere na ndereti ino. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Kai, ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondua rubaru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe tarora riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni, o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo.
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya mino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Hello, Mr. M. Nikki. ngatho mwiroreri ngonyitio geni yori ngithiete na mbere gutwarana na ithuĩ tũingĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno rĩrĩ tũrĩkĩtie kũrũga ithaa rĩa thaa thita. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mwenda kuma kũrĩa mwena wa Juja akĩnjĩra we gũtirĩ motungata onete mĩaka ĩyo ĩna no ũyũ mwaka ũmwe naguo ndaragĩeterera gũkorwo akĩona mogarũrũku manene. Nĩ ngatho Mwenda nĩ ũndũ wa woni waku. Hihi thinwa njũke harĩwe ta mbeũ njĩthĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa ungumania andũ arĩa aingĩ mahutagio nĩ ungumania nĩ mbeũ njĩthĩ magĩetha mawĩra magĩtũma ma CV ciao makĩenda maũndũ matiganĩte wabici-inĩ cia thirikari. Mĩaka ĩyo ĩna nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku ũkĩringithania na thirikari ĩrĩa yarĩ ho mĩethere-inĩ ya mawĩra mĩthiĩre-inĩ ya mawabici ma thirikari. Nĩ kũrĩ mawabici macenjirie ũgakora rĩngĩ ũkĩrĩha service cia thirikari ũrahũthĩra kĩndũ ta eCitizen atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kweheria ungumania. Maabitha borithi tukona tukirwa okorwo ni traffic ni mekwehererio uhoro wa kuriha fine cirihwo kugerera nenda cia ukinyaniria. Ungumania ni unyihite kuringana nawe? Bwana igua kwanyitanire fiu ungithie 4 years ago miaka wena mithiru reke tuge uria kuri na tugire hatugire kwaria ma economy ndirakura na rate njega ya kuabsorb ando kana kuabsorb arutwo arĩa mararikia thukuru especially campus ona TVET na arĩa angĩ ngina wĩra wa labor ya moko. Kwa economy ndirakura na rate ya njega ya kuhota kuabsorb ando. Now ongerera mĩaka ĩno ĩna economy handũ na rate ĩrĩa yakũraga hĩndĩ ya President Uhuru rate ya kuraga nayo na thaa ici icokete na thi. Uguo ni kuga angĩkorwo economy ndirakura na rate ĩrĩa yagĩrĩire ni kuga economy yo kana bũrũri ũcio ndũkũhota kuabsorb andũ na rate ĩrĩa ĩho. Koguo nĩ gũcoka twacoka kĩ na thi tondũ economy ndirateng'era na ciana na arutwo arĩa maraima thukuru rĩ nĩ aingĩ gũkĩra kĩ ũrĩa economy ĩrathiĩ. Koguo rĩndĩ harĩ na thĩna thaa ici thĩna ũcio handũ ha kũnyiha rĩ wongerereka watuĩka maita merĩ. Koguo nĩ kuga ndathi oko twathia kuhaya wĩra tũrĩ andũ ana economy tondũ ĩrakũra na rate ya andũ ana ĩrakũra na andũ erĩ. Koguo rĩu tũrĩ ana erĩ nĩo makuona wĩra. Thaa ici tũraria rĩu tũrĩ atandatũ kana anana na economy nĩ gũcoka yacoka na thutha ĩroya andũ erĩ na ithuĩ nĩ twaingĩha twatuĩka andũ anana. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga rĩu ithuĩ twatigara handũ atandatũ rĩ o mũndũ no nginya okĩra kĩgĩna gĩake gĩa kũgeria gwĩka atĩa kũmenya ũrĩa kũingĩra harĩa thĩiniĩ. Harĩa naho thĩiniĩ rĩ nĩ haritũhire na waiga wega nĩ gokire mĩtambo ya kũruta wĩra ũyũ. Tuge ũrĩa kũrĩ mĩtambo ĩno yothe ĩcokanĩrĩirio kwĩ mũndũ ũmwe system ĩmwe. Tondũ ũngĩririkana na harĩa thutha rĩ kũrakire na njĩra nĩ ũrathiaga kũndũ ũkarĩha kaci ũkaingĩra nĩ ũrathiĩ obici cia thirikari wĩna mbeca ũgagĩteithĩka. Thaa ici gũtirĩ tondũ maũndũ mothe nĩ paybill ĩyo nĩ yaũ. Twanjĩrĩrie hau wakinya obici ũkwenda gũteithio ũkerwo system nĩ ĩgũire mũndũ ũcio nĩ ateithĩka ũkũbindwo ũrĩhe. Koguo ihaki rĩgathiĩ na igũrũ makĩria ũrĩa kũrarĩ mbere ĩyo tondũ rĩu nĩ system ĩ haha na mũndũ ũcio akorwo system nĩ ĩgũire rĩ ndũrĩ na kĩũria ũngĩhota gũcokia kana ũmwĩre tondũ ndũrĩ system ĩyo hiana atĩa. Na system ĩyo rĩ first of all system ĩyo nĩ corruption ya mũndũ
kana system iyo igitwo ni mundu ungi to ni arehererire no ta chigoti ukeria giki ugekira kingi ukeria gakofia kau ugekira kangi no gakofia kau karathi mbeca cirathi kwi mundu koguo in terms of corruption ni kwa bata batanality iguru muno especially kwi youth wathi borithi same case wathi jeshi same case wathi walimu-ini same case wathi ngina we ino ikuwa ungecero ngina guthie tha ici wira wa mujengo urecero guthie the mwe kuona wira tandu mawira ni magire rugia biu mari andu mathomete uthomeire ngina wira ta wa plumbing no agire ru andu macokete kinduthi-ini na angi magacoka mijengo-ini na mujengo ni kuihure na ndirakura te ndoro maraka mujengo ni andu matari athomu andu mena digiri wacererwo gakora ni kwagire corruption iguru kundu kuraihu muno na mbeca ici ni gwitikie ni maneira iori no ukiuria mundu atiriri kuma wakingirira ofisi-ri thukumite miaka 4 mushara waku we hau na ni tukiui it's a public information ni mushara hiano migunda ino yothe ugurite na kambuni ciothe ugurite ri na ici ciothe na wagura na miaka 4 ri ndugitwire mbeca icio urarutire ku tandu ithuothe ni gukaya turakaya ri kawe uruta wira matu-ini mbeca ciaku cikiuma mberethi kuma na iguru na ithuothe twi bururi-ini uriku uyu ithuothe ni gukaya turakaya no hena andu umwe kana eri kana gakurubu fulani aria me thirikari-ini o maundu mathietio wega nywe no ithuothe ngiri ni gukaya ti kwega gukinyia hau no wega muno na ngugitikania nawe na ni ngugitwiria makiria ngionekana hihi tondu mbeca ni ciakiingira system-ini haria corruption irakingirira tondu ni ciakieherio guku hari irakihuragirio o ciacokererio uguo kwagia nginya na account teams account na iria ingi cia gutigirira tiguo mbeca icio kigina kiu hihi kiahonoka makiria no tugicoka hau reke tombe tuthi kwi mbui twarora kwina honge iria cihokeirwo wigiririki wa kuhurana na ungumania twina ruhonge tarwa EACC twina maabitha borithi aria megugithi kunyita andu aya twina ruhonge tarwa KRA aria ona aringi magitengerani na aria matarariha magoti ni amakomeire wira wao kana hihi kwina guoko kungi gukiri na hinya gukira honge iria cikihokeirwo wira uyu Mr. Ikua gwiciria thina wambiriirio haria kiambiriria-ini na gwiciria ni he gukinya handu ithuĩ twĩta wa Kenya tugithura mutongoria tukamba kumuthuthuria tukarora mundu uyu ahana atia na haha ni haroneka niho andu ru marorete tondu kwina mwanasiasa na kwina mutongoria hena different ya kwaria na hena different ya gwika ni ukora maundu maingi muno ni twerirwo hindi ya campaign ona ihinda ri ni tukuigwa maundu maingi muno no hakinya ni mikiri-ini ya maundu twakora maundu matirehika uria gubatairie na hau honekaga tondu hena andu makorwo na personal interest matirathi haha nigetha matungatire muingi marathi haha nigetha metongie na ni hau niho thina ukaga na nikio Uhuru Muigai wa Kenyatta nigoda ndire ngimucokera ni aratwirire rita riri turore atongoria ti wana siasa tondu mwana siasa neguka agukwira maundu no mwenderie mwana no hakinya ni mikire-ini ya maundu ni zero tungirora na turore nginya history hindi ya Gibaki ni mutongoria ungi nake tugutura turirikanaga ni tondu wa maundu maria ekire mundu ucio ndaririe maundu ndangiaririe maundu maingi ona ria ri ungiamunire iguru wa ngari ria ri ungiguire akiaria maundu maingi ekaga maundu gukira uria araria na huru niho turorete Mr. Ikua na ithu twita wa Kenya tukwenda tuthikiriria andu tumathikiririe yes no twambe tumenye atiriri mundu uyu mutongoria aroka kuri ithuiri hau mbere ri ni akoretwe thirikari-ini yes ekite A B na C track record ucio niguo ndu wa mbere tukaba turore tucoke turore atiriri mundu uyu ri aria matari thirikari-ini maria matari maingira thirikari-ini ri tabu iri haha ri ni itaria kwa ria mbere ri ni atia nyambite ngekira society track record yakwe hana atia manifesto yakwe hana atia maundu maria ndireranira ri ni tukuhingia tondu ngwire
maundu ni mecokagira na gutire hindi ungithie wige muici handu arore indo cia muingi age kuiya mundu mugi ndari miere ohoro na mundu ndangiugiriria agikoco niguo mutugo waku ndungiugiriria mundu uri ungi agika riu ni tukwenda turore muno na ni twerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta agitwira turore atongoria tutikarore wana siasa ona tha ici maundu maingi muno twereirwo magatengo no hakinya ni kuruta wira gutironekeka riu akiuga atiriri uhoro wa ungumania ri ni mawikuo no riu ri mundu arahuria na gwake tondu wakora ringi ona uria wi haria gutire na andu matirarumirirwo uria gubatie tondu gwenda njuge atiriri mundu ni igairika kuringana na wira uria arutaga tariu njuge gwete ta mundu gwitwo Fredrick Matiang'i hindi ya ari kwa Ministry of Education mundu ucio arutire wira ona aruta wira uria atahetwo okay aruta wira ugakora nginya ni athie macukuru-ini minister yangi ni riari muno kimona macukuru-ini no mundu uria ekaga atiri ayameka acu atiriri ni arathie nginya ground amenya atiriri yes ni ndaruta wira uyu na ndina andu akwa ground wira uyu uri ni uraruteka uria gubatie tuthie kurutira wira office-ini tugathie nginya ground na hau agikinya agikorwo wina ngoro ya gutungatira muingi no gikorwo personal interest yaku ni gwitongia personal interest yaku ni ukorwo mundu uria wi mbeca nyingi muno ndakwira tugutura tucokaga hau na hakinya haha njuge point yo tondu ngindata kuriganirwo tuhinda-ini ingi ringi ria siasa na tu united opposition area twi na kiama kia Jubilee hena kiama kia Wiper hena PLP na DCP rio na ciama ici ingi turang'ethanira na kiama kiria na thirikari iria iho tha ici tuikare thi turore mundu wina track record mundu ufatire kurengerwo giti kiria ti uria mundu araria muno tondu kwaria muno ri gutire kwate na ciiko gutira na ciiko na utikorora muno kwaria muno kwaria ni kwega no utigwikira 100% turore track record yaku ri we uratwira atiriri ni ugatutungata uratwira ni ukarore indo citu wira uria uraruta ri kana wira uria uhetwo ni thirikari ri ni urorete indo citu ni onekana na ungumania no iko we ni onekete na ungumania ri na ni turatrust hare na indo cia muingi ri what will happen tugutura twaragia thina umwe turute thirikari ino ninge thutha wa miaka ena twanjie kuga one term riu point yakwa ni u ni tukora turore muno na ni no ndirathie ngiraga andu uguo na one term ni real na gutire gaja ni one term no riu haha handu kiguka haha ni twarute no one term no turekira haha mundu turekira haha ri ni ekota gututungata mundu turekira haha ri track record ri ihana atia mundu turekira haha ri ni ari ngoro-ini yake ri ni ari maundu-ini ma muingi mundu turekira haha ri ni ari onekana uici ni ari onekana na ungumania maundu macio mothe tumaigire metha-ini tutikathie na wave rita riri andu tukorwo twi very sober na ni ndamenyire atiriri thirikari ina mbeca ndakwira gwitu ni gibibiri twi just neighbor na Olkarau na maundu maria marekirwo haria thutha wa mieri 3 ikua thutha wa mieri 3 ni maundu matari mekika thutha wa miaka 10 ukarigwo atiriri na thirikari ciukaga cigoka cigathiiri what happens ndamenya thirikari ndie mbeca twairo nginya mboti kuria andu mahiro nginya iratu no ngoro imwe kimwe kirako ikine gukira kiria kingi andu mahiro nginya shopping ikua hena andu njui marumite bururi kiria matura maria marigicire magathi magakambu kuria Karau nigetha makire indo cia muingi na ni njega icio tuguciria cioka tondu ni citu andu makaheo mbeca motungata thutha within 3 months motungata kwa ni matukinyire na njira nene tukiuria atiriri niki motungata matagikinyira muingi na njira o iyo oguo turonire kuria Karau mieri ino 3
kuhanike uguo onongoro no mweri tukaiguaga gibibiri ni yake ririkanwo tukaiguaga kuria kungi ni gwa kiririkanwo tukaiguaga kuria kungi ni kwa ririkanwo nginya thitima kundu gutari kwaingira ari matwite mahurite kambeni na thitima ni cirokire koguo turona atiriri ti wagi wa mbeca wana andu ni kwaga kuigirika kwaga uigiriki wa gutumira indo cia muingi andu magakorwo mathire haria ni tondu wa personal interest we wathie haria utule uentesaga andu utule iguru wa ngari miaka 5 igathira ugoka ningi ukahenereria mundu uri ungi ukiroka githurano ukamunengera ciringi 2,000 wamunengera ciringi 2,000 akaya agigwiciria agagucagura kuhanite siasa hanite biashara ugakora riu maundu maya ari maungumania ri marokira haikua ndikie for example ni twathi hindi ya campaign tuge ni nditambui ni ndendeka mbeca nyingi uhathi ugakora atiriri ni ngidi na mbeca nyingi na mwana siasa unge na mbeca nyingi haha eguthie ekuoya maroni maingi niguo othio maroni maingiri ayeka siasa uria cia mbeca icio cikarihwo na ki siasa yambagiriria hau na ungumania yambagiriria hau mundu ucio aingira bunge one thing undu uria kwamba gwika ekwamba gucokia ki mbeca ciake na niguo nginya riu haha thukinyite nginya control ya mbeca cirahuthirwo nginya horo wa campaign cirorwo muno no ndikugo gucirorwo muno tondu thirikari ino ina mbeca nyingi muno cito ni twambe tureherwo twamba twaciriari ithuĩ ni tukamenya we tugacago no thigacagura mundu kuringana na mbeca ni nguka hau na nikio ndirenda twambe tuthi kure county-ini ya Kirinyaga tuka hu ni ngwenda tumenye atiriri kana ni muretikania uria mhecimu arauga uhoro wa kwamba kurora mundu tondu arora na maitho ma ngoro nyambite kuiga ma mwiri na makiroho kando hanini ndrona haria twerekeirete turacoka utetini ucio uria wari uteti wa ciama emotions ati turathurana na kiama tuga ni Jubilee ni thuti tuga ni UDA ni thuti na riu haria twerekeire tuone kana tuina kanya kau ga kurora mundu ati nigetha tunine ungumania ta mundu individual ka tukarora mbeca na oho turore ciama mwiroreri njitikirie twambe tume imwe kwa imwe haha tuhituke nginya kuria kundu gwitwo county-ini ya Kirinyaga tucemani na mundu gwitwo Boni Wathuku nigetha Boni Wathuku atumenyithie uge wa muikari wa county yo Boni mwana ni waku ni gatho gakwamukira mwena wa studio togu akorwo gitariria ni matwe county namba 20 no ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tugithie na mbere guthikiriria uge wa ikari na uge wa muingi wa county ya Kirinyaga makorwo magitutariria ati kwa ihinda kana rungu rwa mwaka umwe motungata ma thirikari mauthi wa na mbere ni makorwo makinyaneire either matwire kana ni makorwo makinyaneire kana matigukorwo makinyaneire na gitumi niki twambiririe maritwa na unjire riu tutigaritie mathaa manini ame thikũ nini nigetha tuingire gĩthurano-inĩ mwaka ũmwe rĩu nĩ mũtirũku nĩona motungata mothiĩ wa na mbere ta magũkinyanĩra wa mbere niĩ njĩtagwo David Kariuki kindu kia mbere guti mutungata namo mangikinyanira maria matigarite ma thirikari tondu ngiririkana obiga twathurane 2022 tukoretwo tukirwo ciiraniro gutiri undu ono mo wambiririo kabinga kuma twathurane 2022 no ngienda kumenya ungicuthia project ciothe ciambiririe kuma bingo meranire gutiri ona emwe ungiuga yambitie na ikarikia by the way thaici ngwire kumagia thaici urona mabunge mothe urona meko kira megukoro magika ni campaign megukoro makiambithia gwika tondu mbeca cia thirikari rekagirirwe September na ciarekero September ikaruta wirari na kuma mwaka muku mweri wa kathatu tukoro tukithio nomination cia siasa ugo kira megukoro magika kwambiriria thaici ni guka na mabeni kwiranira kubenania kwa twambirie thirikari nene tukita kuma mbunge kwa sama mbunge nikathoreka tunyitania na muikari ungi nake ataririe juma kwa ihinda ria mwaka umwe rire tigarite kana thiko ti mwaka umwe tondu thiko ni cianjitie gutiruka nirona motungata mauthi wa na mbere ta magukoro magikinyanira kana caniki gitumi ni wega twamare twajitagwo Juma Githinji na ibinda riu riatigara nigetha tukathura thirikari ingi mwaka muku gutiri undu munene ugukorwo wikikite tondu already thirikari ino ikuo riria yathurirwo gutibindi ria yakorwo stable kurutira andu wira yakorirwo thirikari ya gutura ngari iguru ikaga iburaga campaign koguo nario riu ona ni bindi campaign accelerated muno ungirora schedule ya githurano ni gukoragwo kwirito ringi gugikinya mweri wa keri kana wa kathatu bau ciama cia uteti ni ikoragwo ciirito aspirants makorwo mekite ona koguo
thirikari by April next year gutigakorwo kuna ndu ureko irikorwo bende ya campaign ugo mieri itano guti wiro no mo gukorwo murute kiria gigukorwo gikiraniro ni raia kubenio kwironge ni tukumwikira no ti undu ugekeka koguo uboro wa services tutigakorwo tugietera ati services cia gwiko ni thirikari services ironeka guteci gwikika ngatho ucio ari guo uge wa Ikari county ya Kirinyaga na aria makorwo magethie na mbere na gutariria makauga ati ni thiko icio tigarite cia ukinyaniria githurano-ini giukite motungata no makorwo mataukinyanira na makauga ati kaingi na kaingi ria turathie ria turaingira uteti-ini kana githurano-ini ciiraniro nicio ikoragwo ire nyingi haru-ini hainoro TV gicokia mwaro mwena wa studio jetagwo Boni wa Thuku nä ngatho Oboni wa Thuku na toguo muikari wa Kirinyaga arakiuga twakuhĩrĩria niho ciĩranĩro cikoragwo cirĩ nyingĩ na hihi nĩkĩ gĩtũmaga na no njũrie na njũrĩrie mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ihinda rĩrĩ rĩakuhĩrĩria nĩguo anga a Kenya mahũtaga mũno nĩguo kuonekaga mĩtu ĩkĩheanwo nĩguo mĩcere ĩheanagwo nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenyekaga Mũkenya nĩ ahũta kana gũthiaga atĩa no ũgĩcokagio kĩu rĩ no wega tũcoke harĩa tuma nĩgetha tũtigakĩũre turanirie uhoro wa ungumania na boya kirekereria uga turore mundu ta individual tutikarore ciama na maria mangi haria tukinyete uhoro ucio ni ukuhoteka ndeciria no uhoteke na njira nene muno na no muno muingi witu niguo kwenda guthomithio na njira tuthie tukimaiguithagia rita riri otoria haria ugire ni tuthiaga tugikuhiriria githurano tugathie na emotions tugathie na maundu magwitwo wave wave ĩrĩa twĩna bata nayo na nĩ ya goro mũno nĩ ya kwamba kũrora atĩ kana nĩ tũtungatĩtwo kana tũtitungatĩtwo na ithuothe nginya na kũu guothe twagerera nginya ona andũ acio kinya Kirinyaga maria na arĩa angĩ akurusoi makwarĩtie no kuona andũ a Kenya nĩ matete mwĩhoko na thirikari ĩno niĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ na nĩ njeraga kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ndire ndiraigua handũ ngaigua andũ marauga atĩ thirikari ĩno nĩ mekĩire koguo nĩ matete mwĩhoko thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe nĩ tũrona gũtirĩ ũtungata tũhetwo na wewe ĩrĩa ingĩmoria a Kenyans tũkorwo nayo nĩ ya kũingata thirikari ĩrĩkũ ĩno no tũgĩthiĩ gĩthurano tũtigathiĩ na emotions rĩngĩ tondũ twathiĩ twerirwo nĩ Uhuru tũkĩmũkararia tũgĩthiĩ na wave tũgĩthiĩ na emotions na thutha wa mwaka ũmwe na nuthu tukianjia kwĩrira ona tutinathi kahinda karaihu mwaka na nuthu tukianjia kwĩrira o arĩa matwĩraga tuthie mwena ũrĩa rĩ makianjia kũrũa o ene na tukiona nginya makĩingata nginya Mheshimiwa Rigathi no maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ ukona matirĩ na kaũndũ ga kũhota gũthie na mbere manyitanĩte na maũndũ macio muokaga thĩinĩ rĩa ungumania waingĩha tukiona youth aitũ mate mwĩhoko na thirikari ĩno tondũ taxes nĩ ironganio nyingĩ no tutirona programs cirahota ku-ensure atĩ bũrũri witũ nũrahota ku-create job opportunities niĩ kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ tũgĩthiĩ na mbere tũtigathiĩ gĩthurano gĩkĩ na emotions otoguo bwana Mheshimiwa Mbowe auga tugithie githurano gĩkĩ tuthugurie atongoria aitũ na njĩra nene mũno tondu kiama tutarenda ta gĩkĩra gitu kia Mount Kenya na nginya gũkũ Nairobi nĩ tuge nĩ UDA no ciama ici ingĩ iria ciĩna atongoria aitũ tondu thĩinĩ wa United Opposition twĩna ciama nyingĩ Wiper otoguo nĩ ciagwetwo haha nĩ Mbowe twĩna Jubilee na kũu nĩ kuongoragwo nĩ kũrĩ na DCP nĩ kũrĩ na DP nĩ kũrĩ na kiama kia Martha Karũa ciama ici ciothe rekei tukarora atongoria tukarora mũndũ ũngĩhota gũtũhingĩria kaũndũ tukarora mũndũ ũyũ kana nĩ mũndũ ũkũhota gũtũgwĩkĩra kaũndũ kana nĩ mũndũ ũngĩthiĩ tutikarehe ateti rĩngĩ to ensure we are electing leaders andũ matagũthi kũgũrwo kũrĩa bunge tondu tutirenda andu othe mareherwo muswada ati no kuga no nginya ukamba kwĩyũria kaundu gaka ndirathi kuhitukia nikega na andu akwa na ngori Mheshimiwa ri riria kuga ithuĩ makiria kiama kiria tutarenda ni kiama kia UDA yes na nituga turenda turore mundu as individual
mundu agiuga nie ndita mundu guingira kiama kia UDA mitugo yake na character ciake ni njega nowe auga ekuingira kiama kia UDA hau ni kiama mugako mukirorai kana mundu ni mitugo ya kiama na manifesto ya kiama kana ni mundu ni ginya manifesto ya kiama no ginya tugakorwo tukimeja ginya manifesto ya kiama na ithuĩ nĩ tũĩ manifesto ya kiama kia UDA nĩ tũbĩlĩte na nĩ tũrona ginya maũndũ marĩa ĩrageria gwĩka na tũkona maũndũ macio matitũtwarĩte na mbere no matũcokirie na thutha koguo kiama kĩu ithuĩ nĩ tũreganĩte nakĩo biũ ithuĩ manifesto itũ ya Jubilee nĩ yũĩkaine nĩ andũ tondũ kiama kia Jubilee nĩ gĩathanire mĩaka 10 na ginya mawĩra na mũtaratara wa mũrutĩre wa wĩra nĩ wonekire koguo ũtongoria wa kiama nĩ ũkwenda ũkanyitĩka na njĩra nene mũno nigetha kuma hau tuka make sure ati interest cia muingi nicio turahe kipawa mbele tuka make sure ati mutongoria ũyũ nĩ arahota ku work with the people na ena conviction ati kaundu karia areka is for the good of this country na muingi ũrĩa aratongoria Mheshimiwa Thinwa tungirora thaici twina ciama twina kiama kia DCP twina kiama kia PLP twina ciama nyingi iria na makiria gwitu kirima-ini cirikuo inyu muri tambe unjithi murarora kiama kana murarora mundu bwana Ikua na unjitikirie njugio kirima ukona kiama kimwe as of now kiama kiria gikirima ni kia DCP na gitongoragio ni people deputy president Rigathi wa Gachagua na tutire na thina na ciama ciothe ingi no hena kiama tungikagwo nie ta Patrick Ikona thina nakio ta ndita Thinwa tondu ndingikienda ninge mundu waru buthu mwena uria ireto UDA yuke wikie waru-ini iria njega tondu tungikirora ri ciama ici Mheshimiwa Kimaria Gwetari ni njega na ni cia kirima ona okora imwe ti cia kirima tarungirora ta kiama ta Jubilee no gutire hindi ingikinya thiko ganite na maundu meri ni kuri iguru na ni kuri thi ni kuri kwa Ngai na ni kuri kwa Ngoma ona cia mahiano roguo ni kuri opposition na ni kuri thirikari no ndungio ninge mundu umete na kuria na no ona uria agwika miake wena na ni atigiti ningi onge umwe wa gwika ngero engi ucoke ningi ugete mundu ucio na no mwiciria njukana na rangi ucio rangi actually rangi peke yake Mount Kenya thaici ungioka na karangi kau ka yeru no gatumio no hurwo ruhi tando ona ithu twembe unjithiri ni urakirora kuheria tiriri ni haha ciama ici ciothe waciga uguo thi ugetiri ni kiriko kina manifesto ya gukurugamirira we na kurora rucio rwa muyuthi na kurora rucio rwa mwana wa muyuthi ucio no tukiuga uguo ririkane ona giki murauga kia UDA mutikwenda kiari ona manifesto ino yari ngari ni hari yari na ruwa rwa ng'ondu ni hari tutarorete uria kwagiriire no yari ngari tondu mundu ucio taru tungikirora ri twaingirire na bottom up niguo twakinya haria agenda icio ciothe na manifesto icio ciothe ikigaroranio riu twakagirwo nyumba haya kuma hau twiritwo in 6 months in 90 days in mwakoro na indo icio ciothe hekimwe uguo kiho actually rukiria kiho ri ni budgeted corruption tadru na bona Kimaria kugwetete budgeted corruption ni kuga okoro bara yagirwo gwakwo na milioni imwe irakwo na 5 milioni nya igakuo no drona haria mbeca icio cirathira taru for example ngithie kuria gwitu Juja urakore na thukuru yako na mbeca cia muingi no ukore mundu ucio atiriri ni mani waka thukuru ni weno teka wega tatuonie mathabu uria irakinyire ngina budget iro akinyo oi na thukuru na rarire kigina kia mbeca cigana utare wega utare kumo mahiga ngina thimiti ngina cuma ngina ki gutiri mundu gukuonia na ndandu kunengerwo ugathi gwakora kungi ne maka ine Juja gutie yeketwo bara reke tuge bihi kuria tarumara kabana ici cia guthira uko na Ikuru umuria atiriri bara ndo tondu ige kuria bilioni cigana ona ri tuge 60 ri tatuonie tahora tathie kahoro gituonagia atiriri tuone ohigari mogorete mbeca cigana thimuhi muhuko mwa thimiti mbeca cigana guti mundu ngenda gukuonia arega gukuonia niki ndungihitha kindu angikorwo no ni kiega aikorwo uhoro cio raruta na maundu mathire ureka ni mega wagirwo kumaiga ha metha-ini niguo mundu othe atia arore na nima aiganira igatiriri na muiko nega muhoto
cira ungicira cira uthie na kihoto muhoto na kihoto ndacokaga no ru wathi wainamia macira macio ri makainama kogo mundu cio no agaco thaici tutingitikira ona hanini ona gwiciria kwenyewe ni tamahitia gwiciria te UDA ona mundu wa UDA ona gwiciria peke yake magiro kome mahitia jetekeria ikua jetekeria tutwacoka ni getha uhurio ho twacoka heka undu ngwendaga ku mention hau kanini na ndaika kanini tu ka honabo Kamau hauga auga uhoro wa kiama nauga athi kiama kiria kioikaine ni DCP hau nie ne nguregana nake tondu ndumwe na ni ndenda njire andu mutongoria mwega kana mutongoria muru no ehithe kiama-ini kiega mutongoria mwega no onekane kiama-ini kinini koguo na tukiroraga tutikora guthie na wave tiria turathie 2022 tondu turathie turuga yero mundu arathie agakora korwo ni yero ageka atia agatik tondu andu ni marathie makigarukaga ri na turathie tukionaga he maruma thirikari-ini magathie magwa kiama-ini giki kiho kiama-ini giki kia DCP na ndiraga tondu no kiama kimwe gitu no riu ugukora atiriri the same people mathie makehitha makauma guku magathie guku andu no aria magacenjia ki tukofia koguo hau tukirora no nginya turore tutikugia atiriri ithuere tuguthie ati na kiama gia kirima apana tobe turikie na point ya boy te ndono aria magacenjia tukofia nitugucoka ho turorete tukofia tutu riu nitwambitie gucenjanio ri iuria nake urutite wira na ni arenda gucenjia gakofia nake wakio uratema no atia kitobe tuikirie tobe tumukire matemo ma mohoro ma Inoro thaa 7 kana Inoro miaraho ndiracokereria thutha ihinda ritari kuraya. Murega kirwo darega yakihetwo dotige guthiururuka ugietha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho. Muingi wa Kabete kururungana makiregana na wendia wa njohi ngananie. Atongoria kiama-ini kia DCP kuga gutire na reciria ria DCP kunyitana na ODM. Thirikari kuria muingi unyite itemi hari kugitira nyamu cia githaka. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gutanya kwambatiria ikiro cia tauni ya Kutus. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tip. Mango. Ni sorry. Nikuhiokero ndahiokeiru. Na ndehita na ritwa ria baba. Uri uri irima ni ndiga kuigirira guoko ringi. Ungihota atia guikara na mundurume utari muthurigu na nimo guo andu marauga ati ni kingori uramuhonokirie utige kwasa kugweta ritwa kingori ndarenda kurigu ona hanini.
ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Kunyitio gani mwiroreri wa Inooro TV kereka-ini riri ya muthia ria tafarine no ya uge waku nigetha tukorwo tukirikiriria na tugitiriha ndereti ino itu na riu kiuria kiria turonania ni mwaka uyu umwe utigarite hihi motungata ni megukinyanira na njira nguhi ndirona mundu gwitwo Muigai wa Njoroge kuma kuria Kahawa Sukari arakiuga mitambo-ini ya Inooro TV na akauga uri mwaka wa muico onako wandikite na githungu ni ukurehe maundu maingi muno megukorwo makioneka no uma wa guthima urito wa maundu maria megukorwo mekitwo ni gukorwo na maundu mena quality mena kindu gitagwo impact na ti kuri atongoria indi ni kuri mu Kenya na ti gutara project iria cianerirwo indi ni kurora project kana tafarira iria ikinyanirio ni ngatha muno Muigai wa Njoroge ni gwikorwo mitambo-ini ya Inooro TV turanie kiuria giki tukirikiria twina ndagika ta 10 tu na njira nguhi mwaka uyu umwe twatigia na ti mwaka tondu ti mukinyu ni thiku 361 Mheshimiwa Kimari ni urona tugukorwo tukinyitie kana tuhingitie ciiraniro iria thirikari yeranire no ko ni gukorwo ihingitie ri urona gigukorwo gigicunji kiigana atia hari igana gwenda kwamba gucoka haria budget-ini ni tondu twarora budget ya mwaka uyu utigarite ni marekirire budget ya kindu 4.8 trillion nio budget iria nene muno ya President Ruto no muno ni turamenya irarunguriria kuringana na uria tuonete murutire wa wira ni tuwe besha nyingi haha ni guthie into wastage na cigukorwo ikirorio campaign-ini nie ndirona murutire-ini wa wira thiini wa maundu maria magirire ni turonire nginya Ruto akiranira ati githomo kia university riu gikirikorwo ki free ni tukunidi kuona budgeting process ya githomo na tuone kana maundu maya areranira ni mane agukorwo akimeka na niki giatuma marehwo ndagika ya muico kana makurehwo mwaka uyu marongoroirie githurano then mashoke mauge gutingihoteka koguo kaundu gaka ga kwenda turenda kaundu karaka na process iramenyeka ati is for posterity toria Kibaki augire githomo kia free primary education na Uhuru yuka kioerera tugicoka na kiuga githomo kia secondary na kio gikorwo ki free especially day school gikorwo ki free na agitindika maundu macio turacoka turona maundu macio mathuka oro rimwe githomo thiko ici nikirituhite gia secondary gitimenyekaga ni atia mathukuru mamwongethie ma boarding uguthi ukore itanda cinyitanite kunyitana nginya ni security risk mathukuru mange nginya ma day marekaga wega na magatwara nginya university students aige muno itire na ciana maundu maya magakorwo ati ni mehite na njira nene tondu wa kwaga program cira thugundwo na njira njega nie mwihoko ndarora kahinda karia gatigarite ndirona thirikari ino igitwikira kiundu kina kiene no ni gukorwo na maheni maingi muno na tondu ni tuonete miaka ena tutigoke kuhenio na mwaka wa mwisho na tukwenda turore tafarira iria cireko ni thirikari tondu ona maundu maingi tukoretwo tukirwo ati within 6 months kaundu ni gauko karikite ona karia nginya mundu mungi pio arona gatingihoteka President erega guthi kuruguria barabara ya kuma haria eno ya guthi na Ikuru na akiuga within 6 months ni gukorwo erikite o riria ithuothe nginya ona mwana nginya ni aramenya gutire hindi barabara iyo ngirika na mieri 6 na tondu no tukigera barabara iyo no turona riu ngwiciona mieri 10 kana 5 ni hitukite na gutire hindi ikinyete haria Riro Mau Summit yatanyagwo na kahinda kau gatigarite so for me ndirona maundu maria meranire makihinga no ni tui besha ni gukorwo ikihuthika na njira nene muno ona ni tukionete budget uria iragiukire nene na kana ni makuhota kumiabsorb dihotete gwika analysis ya budget iyo nigetha hote kuona ikira iria marenda gwikira besha no iria nyingi ungirora ni he kiundu giki merega kurehe giki besha marekirira andu thimu-ini ciringi 15,000 amwe ona matari na maundu ma biashara
na mbia ici tondu itirarihwo back nĩ mbeca ciraheo andũ aitũ na ndirona igĩteithia inene we tondu itinoka na mũtaratara nawe mwaka ũcio ũmwe ndũgũtirĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka no nĩ tũkuona mbeca igĩitangwo na njĩra nene Ndinoa Bwana Ikua mwaka ũcio ũmwe nĩ wega kwĩra kuga ma he kaũndũ kamwe njeteire thirikari ĩhingie na nĩ kũhingia na njĩra nene ma na mau nĩ maheni ĩgũka na maheni maingĩ biũ ĩtũhenio rĩngĩ nĩko kaũndũ karĩa ũrauga nĩ kũhingia na njĩra nene ma nĩ maheni gũtũhenia na gũtũhenia biũ mwaka ũcio mũgima kĩndũ gĩa kĩrĩ magwĩka nĩ mbeca icio ciothe maiyĩte mĩaka ĩyo na hĩndĩ igũka koguo between now na 2027 gũkorwo na very high inflation cia gũkorwo tũrehera rĩu boti kũrĩa Juja ndio na magũtũrehera nginya tari matũrehere kĩ nginya tai marehe ciothe no mũgĩkũrũ nĩ ohigire na andũ nĩ ogi koguo gũtirĩ mũndũ ũkũhĩka gatea ũkũhenio wĩigĩrĩrĩki koguo hakwa ũrĩa njeteire thirikari ĩno ĩkĩmũnene nĩkĩ no gũtũhenia peke yake na gũtũrehera maũndũ very temporary no barabara ciothe ingĩgweta ta cia Juja kuma kuimbo gũthiĩ Matangi kuma barabara ya Darasha kuma barabara ya Muthara gũka wĩteithie kana ona Nyacaba kuma ĩno yenje ikuati hatirĩ nĩ mamanjia kana mĩeri 6 hatirĩ ũngĩthiĩ gĩthomo gũtirĩ thukuru ona ĩmwe mangĩaka whether nĩ Ndururumo whether magũka gwaka Athi kana magũka gwaka Amani ona Gacororo gũtirĩ thukuru ona ĩmwe mangĩaka na time ĩyo ĩho kũringana nawe tondũ matiĩke ona na indo cio itirĩ budget-inĩ koguo hatirĩ ũndũ magwĩka atĩa ũrĩa ingĩra andũ aitũ especially andũ akwa Juja ona bũrũri wĩ mũgima nĩo maikare thĩ mathuthurie wega itĩna rĩrĩa kĩrĩrĩa wathani tondũ ndĩrĩroka-rĩ no ũcio ũkarũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ no ũcio ũgakorwo mũmbunge wao no ũcio ũgakorwo thauti yao mbunge no ũcio ũkarũgamĩrĩra maũndũ mao eha na mamenye andũ maracenjia tũkobia marĩ mamwe na ũrĩa magĩkĩraga mwena ũyũ mũmabare mũmaceke tondũ hema makagera kĩama-inĩ na gitũ kĩega no tũkonia koguo mũingĩ ũrore wega ũmenye tũkonia tũtũroka kũhitha mwena ũyũ ũngĩtũhiana atĩa magĩe na wĩigĩrĩrĩki ũcio na tũtikahenio nĩ mbeca tondũ mbeca no igũka na nĩ citũ twĩke atĩa tũrĩe na tũnyue tondũ no citũ cia kwĩywo ngũmera na njĩra nguhĩ tũtigate mwĩhoko tũrore mbere na Ngai mbere na nĩguo kwagĩra haya thengio mũno Boy nawe tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũcio ũmwe niĩ anja ya kĩũria kĩu nĩ very simple o ta ũrĩa twaria haha gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka wĩna maana na ũndũ ũrĩa njugire haha tũkĩambĩrĩria nĩ gũkoragwo na mũtongoria na mũteti okaga ndagĩka ya mũico haha nĩho tũkũreherwo indo nyingĩ temporary haha gĩkombe nĩ gĩgũthambio na igũrũ mathĩna marĩa maroneka maigũrũ nĩ tũgũcũvĩrwo no permanent solution tũtikuona mũtongoria onekaga ambĩrĩria kũruta wĩra angĩkorwo mĩaka ĩno ĩna gũtirĩ ũndũ wonekekete-rĩ gũtirĩ miujiza kana miracle tũkuga kana nĩ tũreterera atĩ yũke ya ĩkwo kũringana nawe ta Boy gũtirĩ ũndũ ũrekwo no mbeca tũkũreherwo na andũ icio twareherwo mbeca tũcire tondũ nĩ citũ ciarĩ ciĩke maũndũ maingĩ na citiagĩkire mbia nĩ tũkũreherwo no ũthii wa na mbere tũtikuona wa bũrũri reke twambĩrĩrio o nawe hau tũhũthĩre ndagĩka ĩyo ĩmwe kuga ũhoro ndĩndoya kahinda kau gũcokia ngatho mũno Ikua na Inoro TV nĩ tondũ wa kũhe kanya kau gũka haha ndenda kwĩra andũ a Gĩbĩbĩri niĩ njĩtagwo Daniel Boy nĩ ngoretwo ndĩ ground andũ aitũ na ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra ndenda gĩtĩ kĩa mbunge na nĩ ndĩramwĩra hena maũndũ maingĩ mũno marĩa matekĩtwo na nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ wa mbere ndamwĩrire nĩ thomeire special needs ndĩroka kũmwakĩra cukuru wa mbere wa special need kũrĩa gwitũ Gĩbĩbĩri nĩgetha ciana icio citarĩ na cukuru cione handũ ha gũthomera ũndũ ũngĩ nĩ horo wa mathomo niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mathomo I have worked with the Ministry of Education mathomo maitũ methi mũno 70% andũ aitũ maranyita macukuru maitũ ma day school ma secondary methi niĩ ndiroka nĩgetha athondeke ũndũ ũngĩ ndĩra kũmwĩra ũngĩrĩkĩrĩria ndĩ mbeũ njĩthĩ no kamwĩrĩ ndĩ nako na ndingĩũĩ gũtũngĩmwĩra na niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ngũmũrora mũno hena program ndĩ nacio cia ACT nĩ ngũmũrehera kũrĩa nĩgetha make sure andũ nĩ mararuta wĩra me kũrĩa wega ũndũ ũngĩ wa kerĩ
nĩ horo wa building Kipipiri for Kipipiri na maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩmwĩra horo ũngĩ wa andũ akũrũ nao nĩ ngũmarora maũndũ mothe makorwo me mega nĩ ngũka na nĩ ngakorwo kũu rũciũ na nĩ tũgũkĩaranĩria asanteni sana nĩ ngatho mũno Daniel Boy na tũgakĩkwendithĩria wega twambĩrĩria siasa wega nĩ ndĩgwĩta aya mũndũ gwĩtwo Thinwa na second cigana ona tugĩre ũhoro nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Inooro TV ona andũ akwa nyendete mũno Ajuja tutigate mwĩhoko Ngai mbere nĩ tũgũkwĩra mathĩna maingĩ kuma bara gũtarĩ thibitarĩ gũtakoragwo thoko ona andũ akwa aingĩ arĩa magĩkoragwo magĩcaya thukuru-inĩ no tutigate mwĩhoko Ngai mbere nĩ tũgũka tũkũruta wĩra ũcio nĩ tũgũtirĩrĩra kũrĩa kwĩnamu nĩ tũkũgonyora na kũrũnga kũrĩa kũgonyoku na nĩ tũgũta gwaka kũrĩa gũtarĩ gwake na ngĩrĩkia mbeca nĩ igũka tũrĩe tautau no kura tũmenye nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ na andũ itũra rĩa Mũthara ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ hena mũthuri tũtigira nĩ tũrenda kũnyitanĩra tuone kana no tũteithĩrĩrie family ĩyo kweheria kabiru keho kwa mũthuri ũretwo Mr. Gesha mũgĩũke nĩguo tũkĩnyitanĩre ora tũnyitanagĩra ta andũ a Juja tũkweheria haifu ĩyo yothe kuma Mũthara o ngina Amani o ngina Gacoro na Theta na Ndarasha na Ndurumo na andũ akwa athi tũnyitanĩre twĩkĩre njambeni wĩra-inĩ nĩguo twĩke mũgambo witũ wa Juja twake Juja twĩ hamwe thengio mũno na kesho agetwo mheshimiwa Thinwa Kamau akuma kũrĩa Juja nĩ ngatho mbeũ njĩthĩ na tũgũthiĩ na mbere gũtwarana tuone ũrĩa maũndũ megũikara ndĩrona nĩ woraria na wĩna ndagĩka ĩmwe thengio mũno Ikua njokie ngatho mũno makĩria nĩ Inooro TV gũtũhe kanya ga gũka kwaranĩria na andũ aitũ na kũrora maũndũ macio meho na makĩria njokeria andũ a mathioya ngatho mũno makĩria nĩ moĩ nĩ ndĩmendete na njĩra na ngoro yakwa yothe nĩ ndamatungatire kuma 2017 nginya 2022 na nĩ mahete kura ciao na njĩra nene mũno ona ndigwĩciria mathioya marĩ mathurana na njĩra ĩyo nĩ maheire kura hakuhĩ ciao ciothe that was a landslide na no njũĩ ona rĩu ndĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũkĩte nĩ mũkandirĩrĩra kĩu kĩngĩ nĩ karũhuho gokire na nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ tũcirĩte tũtigwĩtĩkĩra ũhoro wa rũhuho tũgwetha mũtongoria na niĩ nĩ mũĩ wĩra wakwa na nĩ ngũmũrutĩra wĩra o ndĩmwendete o torĩa ndamũrutĩire na harĩa twatigirie tondũ noho maũndũ maingĩ makwamĩire nĩ tũgũthi tũmakwamũrĩte Ngai witũ amũrathimage na mwĩkage wega na mũgakĩhoera o torĩa ndĩmũhoyagĩra asante sana nĩ ngatho mũno Peter Kimari mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũgĩkinyia gũkũ na gwĩtigĩrĩra nĩ wakĩaranĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV na inyuothe mũgũcerete na no tũkũgĩa na kanya mũthenya ũngĩ tũkĩmũrĩka marĩa makĩgemainie na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mwĩroreri yake mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Trocadero mena mũndũ gwĩtwo Rachel John makĩrĩ mĩtambo-inĩ na ngakĩona ngeithi nĩ nyingĩ na mana ndikũhota gũcithoma ciothe Ikua Salimia Mhesh Thinwa Salimia ici nĩ ngathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwetĩkĩra nĩ ũndũ wa mathaa rĩu nani gũkorwo ngĩkinyia mwaro hau gatabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njihia ndĩrakĩona nĩ ingĩrĩte studio-inĩ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci gĩa na wĩroreri mwega